Negatho moroko mode no guthina mbeka mitambo-ini na ngai gucokeria no ndumiri cia kunyinge muno na tugitigana maundu ma governor katukirorera ithue tutiro no ndungithiga gukirorera maundu ria megukora magikara na tondu maundu maya magothe makiro igoti-ini tutigo tukimandandura muno tukamahutia muno reke tweterere maundu ria megucoka meige kiria bata muno wethi na mbere kuhoera kaunti cianyu na bururi witu wa Kenya ngwiciria hau no tugikiuga nigetha maundu mothe matuika magukiagirira ega tu horo wigi succession wakiri twambe tumenye atiriri succession ni ki ni watho uri huthikaga kugaya indo cia mundu ukuite ti mundu imwe yo njiguaga nake araticira maithe no mwaka magairo by the way yo ti succession yo no ngagwitia inheritance ta mwana kioria wa Bible oigite agairwo indo ciake bange tokionire uri bangire so succession relates to a deceased person na mundu ucio kwiteri no akorwo atigite will kana akuo uguo ndanaiga kiria aheana so tumitaga tugika letters of administration marua ma guthita gikuo niguo tuhote kugaya indo icio cia muthio ucio kana mutumia ucio kwiteri tugaga with will annexed all intestate ni kuga ndiri na will will na ciore tigane one agikuyu ni ojumwa makigo go mutheigire tiga statement kauni kaigwa yani mutheigire ndukana gairo mutheigire mutikana mugae mutheigire ni atigire mugambo na nge ngwire kwa gukinya hau mwiko igira haraka agathikiriria ati ugira atia ati mugundo turengere onaiko na by the way andu aingi muno ni mageire ni matunyitwo indo na mutheigire yani batega mutheigire mutumia ucio agairwo kiria mutheigire atia mwana uria mukuru arengerwo ikaithano ucio ungi manengerwo emwe na no tanga na watuga ati kigikuru no ta ithe no kaigua ati mutheigire mwana ucio mukuru ni amuhithitie muno ndakanagairwo kindu na by the way na ugakora atiri tokora mwana uyu nona kaundu kau ka mutheigire ni gakungagio wara muno tondu wahota gukora kimwana gikinini guthii kinyitia thuri na hau kimakorire neguo muratina ni muratina abu no mewigiriri ni wathirire ti ta thurire atene ni thurire atene ni kwari kamuru uge kiugo nduthingiririo ni gaso ni kamuratina kana mbeca kana meri nona kuga ore ni makwari no wathi ko ici urako kera ari hamuthe akiuga yani uthie uke no urute funjo ndi tu murata wa muthe urute funjo nona ndagairwo munye hau wikiria ni kindu ndu ucio nthingiririe maundu maingi muno makoma makihanika na ndu gutunyo nginya indo ciao ndu akigo mutheigire ni ndu wa mutheigire by the way mutheigire ni tamburukite thini wa kiria wa watho ni kuri ndo twitaga oral wills no uge but watho ugaga atiriri woiga ri okorwo kuma hindi yo woiga ri ukini na mieri 3 withe wa irima aya niguo kwagereirwo na ruwe by the way atiriri ruwe gukumenyeka atia thimana kuria thuri makimenya magithie na ruwa thikũ ici kai no hinyai mathiaga uguo kwaje ni ndorie mutheigire ni ndwaki ni turarinire ngucanio irari kuo njinwo kana thiko ni kuga ugire tagire no gwika u ikacha oigire ri no gutetuika maundu mau ni maria ma karungu fe mwina mutumia waku marage na hau thiini niwe ha mutheigire haidoi ati utigite meri 3 guthomere kaura nyenda gukuruta wabo thomere tondu wa riri a will may be either orally or in writing. Oral wills hiyo ni section 9 ya cap 160 Succession Act. No oral will shall be valid unless 1 it is made before 2 or more
competent witnesses hau waiga andu mena wigiriki ndagakorwo ni mundu umwe makorwo eri kana ingaingi ukiuga wanyita the testator dies within a period of 3 months from the date of making the will ucio raheana the testator dies within a period of 3 months from the date of making the will, provided that an oral will made by a member of the armed forces no andu aria riu ma exempted to ni andu a jeshi kana merchants andu aria mathiaga na meri during a period of active service shall be valid if the testator dies during the same period of active service, notwithstanding the fact that he died more than 3 months after the date of making the will. Ungikorwo wi muthigari ungikorwo gitumwo Somali ri uthie na ndukue ri wacoka no menye ria watigite ti valid no ungithie ringi ndugugitiga watwira it's very valid ona ngikiria mieri 3 you understand tondu riu that's high risk job true no anyita so no oral will shall be valid even as far as is contrary to any written will. So ndungitira muthoigire na hena mundu ungi uraruta will nyandike iria nyandike niyo hinya niyo valid no anyita yes which the testator has made whether before or after the date of the oral will and which has not been revoked as provided by section 18 and 19 so iyo nyandike igioka na tuona niwe wasainire na ni hari na witnesses uria yagirirwo na ni will icoretwo uria kiwatho kwigaya kwagirwo ukorwo ucoretwo toro will to kwandika acha to kwandika kaura katumenye will by the way ti nyo dikiria nyingi na hau thini njuke na karatathi nyandikite katumenye horo wa will Nitore ki horo wa njira ati no nginya ine mwa nigu iraiga no nginya mundu ucio kahinda ka mieri 3 hari ugira na ikorwo ari ho otherwise gwatuika kwa kiria how to valid no oral will shall be valid unless okay ne rakiuga uguo ne tumethe will kama mundu kana will no succession succession ni process yo ya riri ya kuoya indo cia mundu ukuite yes haya will katuingira kwa will yandika gwote na ruta tondå makiria will niki will ri ni kwigaya kwa mundu andikite wanyita athuri ni mari mugunda wa Nanyuki ndahengania wagitengera ndahengania Nyahururu ndahengania Githumo magayane ngania iyo ni will oral no yakiria mia angiaga gukua mwaka ucio agakua miaka 10 kuma hindi iyo iria ni agire hinya no angikua within 3 months kuma kahinda kau no mwagiro gwika uguo tondu guo niguo arari no indo ni ciake na he uria kwenda but ni kuri written will written will no imitaratara written will ni njega to ni kiri mitaratara na ringio na ciandikagirwo kwa wakiri ru mundu ucio kaga atari mundu ramo skumeriria agakwira ni ndi migunda 75 adina ciana 3 rendo mundu he migunda 25 kuhana hawana na mutumia wakwa na my brother ni ajikite wega muno ndimuhe just an example ndiga ugo niguo kwagirwo gukorwo ni muhiano ndirakwe so no will no niguo twike valid ri no muhaka ucio ramiheana tumwita testator na githuku akorwo asainite kana ikirite makiria kiraga tugekiraga kiara no menya no akorwo kwandika ukende mwandikire no mwake kire kiara na kana ikorwo ringi ndarakiona ringi asainirwo ni mundu ungi in the presence and by the direction of the testator aige ukakahora ndirona na to ndiramenya ni harekirwo kiara njikirira cigo icio ciakwa so it's okay
oko ni kwa wakiri ri ni egukiandika uguo niguo gwathire na mbere. So the signature of the mark kiwekira ri kana ucio ramusainira ri niagirirwo gwikirwo undu ati irekirwo ni undu wa gutuma uguo oiga utwike niguo wili yake. No anyita as in it's intended to enforce the will. It's intended to give the effect to the will as a will, to the writing as a will. No anyita kugo togo saina tu iyo niyo intention. So nayo will ino ri riri tu maundu twayo yagirirwo gukorwo na witnesses eri kana two or more competent witness. Yes. Tuyo tewe thiwe hau twina wakiri. Atangikigana two or more. Haya. Okay. Each of whom must have seen the testator sign or affix his mark on the will, or have some other person sign the will in the presence and by direction of the testator, or have received from the testator a personal acknowledgement of his signature or mark of the signature of the other person. Kugo no muhaka hakorwo na ndu oko ni asainirwo no muhaka hakorwo na ndu marona ucio iga amusainire ni wewe kate wa musainira na una witnesses aya ni masainaga, and each of the witnesses must sign the will in the presence of the testator. Timagoka gusaina rucio magasaine hau na ndo ni moga igoti ni moga niliona akiandika alafu wiki mbili zikapita na mimi nikaenda kusaini yangu, hiyo tuga got valid. Haya. Wanyita. But shall not be necessary that more than one witnesses be present at the same time. No mwage ukorwo inyuo yothe mutiri hau hindi wemwe. And no particular form of attestation shall be necessary. To mwaka tumwire no mwaka saine kana no mwaka hore muhuri uri huraga kana you put the mark ili ukwenda gwikira we ta witness wa wili. Yes. Hey, okay. Neru handu eri ne heretwo wagino kore heu. Asha no mwaka no makorwo tume adults. Tondu watho kidilagi na adults ndugidilagi na minors. Koguo kwera no nginya akore mundu wa family no nginya korwo ko ne muthuri no nginya mutumia ko korwo ari ho. Asha andu a family matiagirwo gukorwo ho niwe ndirakigaira na nora witness. Wagirwo kurehe independence. Witnesses we okirehe irari ninyona gandu makigura migunda ringi na nda muira akenda mutumia wake akorwe muira, but it's not a must. But ni muira independent ndungikorwo ni uratuhe na ni wahe kanini na nini njithwitire muira. Hata uthingiririe wike uria ngoro yaku itari. Na ru njurie ni ari undu ungihigiria mundu eke wendi wake thini wa kwandika kwa wili. No. Ni indo ciake ndangiheana indo cia mundu ungi. Taru muthuri ndangiheana indo cia mutumia ni ithaken mutumia heana indo cia muthuri. No akorirwo muthuri wake kana mutumia wake ni akwite na no watigirwo indo icio na ringi ni hotete gucigarura nekete succession ya muthuri kana ya mutumia wake indo icio imoko-ini make na keru hindi no ahote kugaira ciana ciake. Yes. Na hindi no mundu akorwo akiandika wiru uguthi kwi wakiri ni aba gutwira indo ici ciratigwo kana ciriho. Yeah, it's easy. No wajira wina migunda wa Nanyuki na waku na waku ri wahe copy cia title I can do the searches. Ndiko ni wira ndirakiruta uguo. Yes. Okay. Okay. No yandika gui. Haya, wiru yagirwo no kurutwo ri. Taba uti kurutwo ri, taba utwire wiru ayo no gwikara nao. Kegene ikaraga na wakiri. Kegeno ikare na witnesses acio. Ringi muthe hai haria akigaga documents ciake. No githia micokio ho. Eko ikinya handu we wita wakiri. Wandikire mundu wiru na thutha mutheri mundu ucio akimikua arafu kwa mutino nyumba ikihia. Nyumba yahia na you have a copy. Nyumba rire yahire igithii na indo nake muthe ko ri akihurukire. No riu
indo cia korwo we no hote guthi gutatua undu wothe wa muciĩ ta ũcio ya ungimenya ri na andu acio umere he muthe ucio ni ndamui na ndatigite will na niwe no na mugikorwo ni mura contest uguo ri kaigi gotiri thina wa kumitwa intestate ona ina will rĩngĩ nĩ twĩkaga guide ya distribution no ĩngĩ contest ri then we treat the estate as intestate which is easier tondu uria wakiheanaga ndari ho yes rĩu we ndũkũigua gĩkanjũ hihi nĩ ekwo mũgarũ na wendi wa wĩra ũrĩa marutĩte wa gũtira mũkĩandĩkithia maũndũ mau ici kahũra wĩra witũ rĩ ukoragwo wĩ kugeria guteithia andu mũngĩũka andũ 5 maregane na wili ĩyo rĩ kũmũria ka inyuĩ mwendaga cigayo atĩa naya mahetwo nao mangĩ agree ũguo mũroiga rĩ then nagahe na thĩna but ni ndĩta wakiri ndingĩũka ku enforce ũrĩa kwanyu gũkũgayanwo as much as baba wanyu maybe nĩ atigĩte will tondũ niĩ ndirĩ wanyu I'm here to see that you have an amicable solution na ngĩkorwo nĩ inyuĩ nĩ mũkũiguana muge wili no ya mũtheri haha kana atigire kina na atigire kina na akinigire kina you understand na icio atigire tukwenda igayo no I'm not there to say sikugayo atia I'm not your relative yes yes okay maita maingĩ maria iondo na icanjama ciumĩragia andu agĩkorwo kwanja nĩ mendete iondo na icanjama cia mĩgũnda ya gũtigĩrwo hau mũrũmagĩra kĩ mode of distribution nĩ tukĩambia nĩ tukwagĩrĩtie horo wa dependence na twaheana mũtaratara ũrĩa mabuataga that's what we follow rĩu rĩ cũcũ wanyu ndangĩũka mbere ya mwana na cũcũ wanyu rĩ ndangĩũka mbere ya mũtumia wa baba wanyu but no icio cũcũ endaga gũka mbere ya andũ othe nĩ indo cia mwana wakwa na brother cia baba wanyu na nĩ cituaga mamu wanyu nĩ gũkokire so tikĩhũthagĩra watho yes yes kwĩna ũhũthũ mũndũ ũtunyĩtwo kĩndũ nĩ family yao kana igai rĩa family akora kĩrikava hatarĩ kana akorwo nĩ harĩ ũhũthũ kana system ya kũrikava maũndũ ta mau gũthiaga atĩa watho thuire mũndũ taraũrũmĩrĩra you understand umenye nĩ gwathitwo gĩkuũ na ndũkũrũmĩrĩra nĩ ũgatunywo tondũ rĩ no ũngĩmenya nĩ gwathitwo gĩkuũ nawe ũthiĩ na mbere na gũthiĩ igoti-inĩ no gwakĩgĩa na opportunity ya kũheana mawoni maku taka tũmenya atĩrĩrĩ gũthitha gĩkuũ nĩ kĩna gĩtagio na nĩ kuruhanagia kĩ in general basically tuge atĩrĩrĩ gũthita gĩkuũ kahũra rĩ nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ akuire na ti mũndũ mũrera nĩ igoti na mũtirera na kanua mũroiga na maratathi mũndũ ũyũ nĩ akuire na atigire ng'ania in terms of andũ ciana mutumia nyina na ithe na brother na sister angĩkorwo nĩ ũramarũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo ararĩ muoyo twamba tũgĩe gatithio nĩ tũnyite ũndũ ũyũ niĩ na mũrũ ikinya gwa ikinya angĩkorwo nĩ ũramarũgamĩrĩire haya tucoke he icanjama iria cionekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka wĩiguaga he mũndũ ũrarĩra makĩria gũkĩra arĩa makuĩrĩirwo mwatwĩrwo gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ mũtumia na hena twana twĩrĩ twa mũthuri ũcio ũrahurũkire ũngĩakoigua mũkĩria kona ĩrĩa ĩngĩ watoto watakurani sasa ũngĩigua mũkĩria kona ĩrĩa ĩngĩ njũrie hĩndĩ ĩno ya ũhoro wĩgiĩ gũthita gĩkuũ nĩ magĩrĩirwo gũkuruhanio na hĩndĩ ĩyo mũthuri arĩ muo ndaramonanĩtie kũrĩ andũ ao rĩu hau tiho kĩiguaga twambia kũwĩra na ũhoro wa DNA haiya no gũcirarigĩrĩirie by the way
Togoka tuko tugikinyanagia. Na rä tondå ndä kä igwä wa njä ra atä haha gå thitha gä kuo nä må ndå å rä akorwo akä matungata äkorwo nä aramatungata rä rä arä muoyo yagäkorwo ndaratungataga bamä rä ä yo na bamä rä ä yo nä enda igai kuma mwana å cio nä enda aheo igai cira cio nä arugä rä ri tondå wa rä rä kahå angä korwo rä rä a å rarä muoyo tå tirarä na link o yothe rä ndakuo renda tå gä e na link nä kä indo ndamenya kä rä a gä tå maga tå kä re tene no indo kä rä a gä må ndå å cio ena kä hoto kahå ra twarie ma akirä na mwana wa thakame ĩyo tige å cio å rarä muoyo å cio kuä te agatiga indo icio rä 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 a ararä muoyo nä å ramå buataga tokorwo nä rakena må no kå må kinyä ra rä u kå må kinyä re må kuo ona ti gä kwä re akanyora by the way aga må ndå akå nä å kona nä akorwo ena vario magä rä rä arä muoyo tondå DNA ona tå gä thiä DNA process ya DNA nä njugaga nä wä ici tondå wa rä rä angä korwo ndå rarä na relationship na må ndå å cio muoyo rä twarie wega rä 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 akua rä indo ciake nä kä ikå ragia atuä ka atä nä atigire kä rä a mwana å cio nä kå ragio mwana arä rä aga kä hä ndä ä yo ararä muoyo ararä aga kä tä nä tå rehangagia nä rakå ihoto iria ciumanaga na andå nä guo andå maroraga nä tå rehangagia na rä u tondå andå mabihevaga atä rä rä na nä nyonaga kaingä na nä njåragia andå å guo moka gwakwa obici må tumia ena mwana wa må thuri mataraiguana rä okaga akarä ha consultation fee ya ngiri kå ria å rä a angä ruta rä twa rä a må thuri å cio birth certificate nä ya mwana wanyita ukamå ria warä ruta nä agagä a na baba å ngä hihi ndikwenda nyona tũteithagio na tũtirenda ũteithio wa Kenya okay I don't advocate for that tondũ kana nĩ mũraiguana kana mũtaiguana ũcio nĩ wĩithe wa mwana ũcio but angĩkorwo nginya nĩ ũraiguaga ndũngĩenda one mwana ũcio rĩ rĩrĩa akua rĩ wambagia kuga no mũhaka mwana ũcio agaĩrwo why ti ũkora kahũra by the way hau nĩ ũkora ĩrĩrĩ yarĩa hihi agatwaria maũndũ marĩa megũkũ nĩ mũndenda twaria na marĩa marahanĩka mũno na wathiĩ mwagĩa ndũgũ ya ndagĩka 10 na rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩrĩgie ona mũirĩtu ũcio ndena intentional no nĩ gwathiĩ atĩrĩrĩ okay agatwaria maũndũ marĩa mathingagĩrio mũno airĩtu gũkorwo makĩohanda 1 thĩna 2 tondũ mothe makuĩte thĩna ũrakuruhania kĩ thĩna ũrakuruhania rĩrĩ wĩra mũndũ ũcio nĩ arenda wĩra wa kerĩ mũndũ ũcio nĩ arabatara favor fulani kuma kũrĩ mũndũ wa gatatũ mũndũ ũcio nĩ arenda kũhetũkĩrio handũ nĩyo favor maũndũ mau reka tuge favor na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra kũrĩa nĩ arenda gũ-sustain position yake ya wĩra ũrĩa arutaga na rĩu atekĩrwo advantage either nĩ mwandĩki kana mũndũ ũrenda kũmũhe favor ĩyo reka tũtige kũhũthĩra mwandĩki mũndũ ũcio arenda kũmũhe favor ĩyo na nĩ ohanda na rĩu nĩguo tukinya handũ nĩ abutwo ona kana kĩganda nĩ kĩahingwo na mũndũ ũcio nĩ athiagire na agĩthiĩ nĩguo no kana nĩ gaciarirwo mũirĩtu ũcio ndũkuona karĩ na kĩhoto kĩa agĩkana igua nĩ akĩhurũkire agĩthiĩ kuga ona twarĩ mwana nake kĩhoto kĩu nĩ mo enforceable rĩrĩa muoyo kana mũkuo aingĩ mabutaga rĩrĩa mũkuo tondũ he mũndũ ũngĩthiĩ uge hena mwana wake ũthingĩri inyuĩ mũrĩa mũkorwo mũtarĩ ho no amenye kũrĩ andũ nginya moraga wakiri ndũgatwarie maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩoha nda gũtuĩke nĩ ya fulani athame tondũ nĩ aramenya no athamio these days gũtũmwo nĩ kwa na ihenya gũkĩra gweterera ndĩroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo akua rĩ andũ acio ao wĩna ma nĩ megũkorwo na bata nawe tondũ nĩ wathiĩ kũmacogotha na rĩrĩa actually okorwo wĩna kĩhoto rĩ wagĩrĩirwo kũmwetha hĩndĩ ĩyo muoyo na igũrũ no aigua reke twarie thĩ Kenya ĩrĩa tũraikara tiga thĩ Kenya ĩrĩa tũraikara
no hata kugweta mundu we na mwana mukora mutariku no kuri ndo moraga wakiri maka disappear wamenya atiriri ni wamenya ndo handa yake ukona handu ha ndurire the kana ngoro kana jeherio guku thi muturi no abata gukira indo ne maundu mundu aroraga na abata gukira indo na mundu wanda bi kumukuruhania horo wa kumutwara kwi wakiri ata win nemite reke twari horo wa the country that we are living, the corrupt country. Okay, mahota okwa ukora we makore wakiri ukurengerwo bia eroteri mundu ucio ndagekete atiriri iyo tirari ha kesi maundu maigotini maginya nene maginya atongoria riu we aikorwo muthondeki wa watho no eke oguo uyu what about the innocent girl? So wakinya handu tukine kirigiro akihota agitikirio kahura kugairwo it's okay no ena kihoto gya gukinyira okay todo ndiona DNA no turaiga atiriri maintained okay ni mwana wake no ena kihoto gya gukinyira toro factors atiriri kire gya tumire arege kuyumiria hende muthuri ucio ari muoyo hagikinya hau chances yake cirio thi no tutingikimwira oe handbag yake inuke tugiprove ni wake tukiuge kwa ni uko no gereke urokara mundu kiwa I'm reasoning as if ni ndira twa ciro ucio okay mundu uyu ri turaiga mundu agikorwo hindira mundu ucio rari muoyo ndara commentaina gari na kekigire tuminjiga no methaini na no problem adigare kakahura kogo mutirari na relationship wanyita kogo na probably indo irio kumenya nacio ukumenya ni undu wa kuna list ire igotini kogo ndure kindu ge point uge heyo kina wanyita so but the fact that probably ni tweka DNA na to approve we wake ri tatigo kwira we handbag yaku umagari no to go consider as a child. Yes. Okay. If that way, ni ciuria citukoraga na ciuria cikoraga andu na ciuria kana na maundu maria magoka makihanika ni wakirigoro gukohoya tukorwo tugikira gaturumo tabare ya umuthi hau ngai enda tucemanie kiumia yukite tukorwo tugithii na mbere kuhoya ukorwo kigohoro na hari mundu ungenda gukorwo akikunyita utwire ungitunyita tukaa tugikunyita atia. Thank you mwiroreri wa Gikuyu TV Njĩtagwo Nyambura Kerio na ndakena ni kunyitanira na inyuĩ tumenye maingi mahutĩtie watho wa Kenya twagĩa na ihinda rĩngĩ no tũrĩaragia maingĩ to mawatho namo nĩ maingĩ. Ofisi yakwa ĩ taũni thĩinĩ Nairobi, nyũmba ĩtagwo St George's House on Parliament Road. Wahĩtũka bunge hau mbere hanini kana thutha wa ofisi ya Deputy President, room 109, St George's first floor, room 109. Mũrango-inĩ yandĩkĩtwo Nyambura Munywa na Njĩtagwo Nyambura Kerio. Thank you. Na mũndũ kana mũndũ ũngĩenda namba ya thimũ nĩ 0721 394992. Tuge na Gĩkũyũ? Kibogo mugwanja igere imwe. Kibogo mugwanja igere imwe. Ithatu kenda inya kenda igere. Thank you. Ndakena muno wakiri. Ni uri tutwarithagia na njira njega muno. Na ni ugereye kunjokia mucie. Na ngona wi wakiri na igiriki by the way. Wakiri no ndautuika jaji by the way. Urotitharagia tu maundu ko tukingora haha gitege ko giki wakiri tondu ndo menda kwa ciu turigi uguo na uthigeria urika guthige nemba ndiguthigeria ni kwenda ni kuria uria mwirori ndake akinjikirie ndakora kurari I'll serve this nation as a judge. Riwe Kenya benjire macira igoti-inĩ no nĩ ndĩrĩtuĩka jaji ona hĩndĩ no ngoka gũthomithia wa na ngeke wakanga karigwo atiriri hona I grew up. Thank you. Thank you very much. Na ukigĩa na hwainĩ mwega ona hamwe na kiumia kĩega ngoma tũrĩa kũgitĩrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkuruhanagia namo na tũrĩa kũhithĩte rĩu nĩ rĩho rĩngĩ ngĩkũhoya na ngũhoyagĩra o mũthenya ndĩramenya you are a busy person na gũtũnĩra kanya
amukira ngatho citu Asante. na amukira muno ngatho ciakwa. Asante. Thank you muno. Karibu. Nina nie muroko mo dino ndungi hau no togo tugikira gaturumo gatafara ya ugi no manyo hoino mothe ngurikira nduzikira Eko TV no turathi na mbere na gutugana njira mwanya muno urakorwo kendekeretwo Eko TV kuri 40454 handu-ini ha Eriko Muturi na Ibrahim Muciri tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda no ngire na hwaini mwega no thina mbere kura cene Eko TV ni amukuna maundu maingi mega tukuharirie thutha uyu. God bless you no ngire na hwaini mwega. Thank you. Thank you. Asante. Thank you.